na mimi nasema mimi naomba tuendelee kufanya kazi pamoja vile tulikuwa tukifanya. Mimi si mgeni hapa. Mimi nimerudi nyumbani. Mimi hakuna mtu simjui hapa. Mimi juzi nilikuwa nasimamia operations. Unajua operations ndio uti ya mgongo. Lakini sasa nimekuja hapa leo, nimepewa familia yote. Na mimi kama baba yenu sasa nitahakikisha tutafanya kazi pamoja kwa njia nzuri na vile tulikuwa tukifanya mbeleni. So kile naomba tu nisome speech kidogo, at least for watu ya media, at least waandike vitu vizuri, sio? Honorable Chairman, Bwana Benjamin Tayari, my predecessor and immediate former boss, was still my boss. When Ambassador Mwangemi, I will still call him my boss. The General Secretary of the Dock Workers Union, Mr. Sang, my management colleagues and all staff, ladies and gentlemen, I am most pleased to join you this morning and most humbled by your warm welcome back to Mombasa as your new Managing Director. From the onset, I would like to thank the Chairman and his board for considering me among my other able competitors for this post for the Managing Director. This is a premier institution and I promise to give it my best together with you and make the Port of Mombasa to be a true economic hub for this region. I'm glad that I'm coming back to a familiar territory where I've served here for more than 20 years. One thing I would want and I would like to assure you is that while in my previous position, I was in charge of only one unit, that is was operation. Oguo niguo maundu mauma ndagika nini hituku hau kabere mwena wa Mombatha gicukiro-ini kia meri. Captain William Ruto akiamukirwo ni aruti a wira o ndumwe agikiambiriria wira wake wa gutungata ta murugamiriri munene wa ruhonge rwa icukiro cia meri o ndumwe na ukui wa riera-ini guku bururi-ini. Tugitigana na icio ni ati kamiti ya utungata wa muingi bunge-ini ya county ya Kirinyaga ni yambiriirie mihang'o ya kuhamurithia amemba amwe kuma kamiti-ini ino. Kiroko kia umuthi munini wa muikarigiti kamiti-ini ino noria nowe MCA wa Kanyeki Waziri Moses arahamurithio gukirikana ni agondereire wira-ini wake. Kuri na memba angi matanyitwo gukorwo makihamurithio kuma kamiti-ini itiganite. Imwe kwa imwe rira tuthie nginya county-ini ya Kirinyaga tunyitanire na Wainaina wa Kiarie niguo tumenye hihi maundu uria maikarite na ni itumire ku ici iratuma amemba amwe thiini wa kamiti thiini wa bunge ya county ya Kirinyaga merekane ni magondereire wira-ini wao. Wainaina agikorwo ni uranjigua no tutaririe maundu maikarite atia ihinda-ini riri. Thank you muno Njoroge wa Kimani ngai kwamukira na njira njega na kwa ihinda riri tukiambite hema ja wa cikaro cia bunge ya kaunti ino ya Kirinyaga korotagu wa gikorwo gitarire ati kiroko kia umuthi gukiuma na gikaro kiu gia kamiti ya utungata wa muingire gikorwo gitongorio ni Michael Gicangiro niwe MCA mwamure bunge-ini akiri muikariri giti na gikiuma gia gukihagura munini wa muikariri giti wa kamiti ino uria niwe Waziri Moses Mbigwe kuma kuria wandini ya Kanyeki-ini na rio gikoretwo agitungata ta munini wake na hari itumiria gikoretwo kana gitumikira kira gituma agikorwo agikihagurwo kuma gituro-ini giki ni kurakirikana ati ni agondeire wira-ini wake na wagikirikana ati nginyagia ni agugikorwo agikiehera na gikaro giki gikorwo gikirikirira ati muthi wa rucio mathaini ma ruci-ini niguo agagikorwo agikimenya hihi mwerekera uria ugukorwo gikioyo kuona ati muikariri giti wa kamiti no ikorwo ikianirira ati amemba a kamiti no ya utungata wa muingĩ no ikiragwo niyo public
Public Service Administration Committee nĩ kĩagĩte mwĩhoko nake na gũgĩkorwo magĩkiuga atĩ no nginyagia agĩgĩkorwo agĩkĩehera. No anagũkĩrĩ na amemba angĩ mbunge-inĩ ĩno arĩa magĩkoretwo magĩtungata iturwa ngũrani kamĩtĩ-inĩ ingĩ magĩkĩrĩgirwo gũgĩkorwo nao magĩkĩhagũrwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩaraho ya ũmũthĩ magĩtongoretio nĩ MCA wa kũrĩa Baragwe nĩwe David Mathenge na ũrĩa ũkoretwo agĩtungata ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo o ũndũ ũmwe na mũrunawe wa kũrĩa Matuura. Ũyũ nĩ MCA wa kũrĩa Matuura nĩwe David Kĩnyua wa Ngũi, nake nĩagĩgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo akĩhagũrwo o ũndũ ũmwe na MCA ũkĩũĩkaine ta Daisy nĩ wa gũkĩamũrwo na magĩgĩkorwo magĩkĩherio kamĩtĩ-inĩ, ti gũkĩherio makĩrĩ amemba a kamĩtĩ, nĩ gũkĩherio iturwa-inĩ magĩkoretwo magĩtungata. Amwe yao magĩkoretwo magĩtungata ta anini a mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ici na nĩkĩo magĩkorwo magĩkĩherio. No Njoroge wa Kĩmani twagĩkorwo tũgĩkĩrora ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩikarĩte nĩ atĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku mbunge-inĩ ĩno gũgĩkoretwo kũrĩ na maũndũ marĩa tũngĩkiuga nĩ atĩ gũkĩrĩ na wagagu kũrĩ ambunge MCAs atano mbunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Kirinyaga arĩa magĩkoretwo magĩkĩonekana kaĩ maragĩthiĩ mũgarũ na wendi wa MCAs arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Kenya. Gũkĩrĩkane atĩ mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga nĩgĩkoretwo gĩkĩanĩra gũgĩkorwo ĩkĩrĩ thutha wa gavana Anne Waigũrũ ũrĩa nĩwe gavana wa ihinda rĩrĩ kaunti ĩno ya Kenya, makiuga nĩ marakĩmũnyita mbaru. No gwakĩonekana gũkĩrĩ na atano arĩa magĩgĩkoretwo magĩgĩthiĩ kana magĩthiĩ mũgarũ na maũndũ ũrĩa magĩkoretwo magĩkĩanĩrwo mbunge-inĩ ĩno. Ũgĩkĩririkane atĩ nditimũrano ya ica ikuhĩ nĩ nditimũrano ya kĩrĩ kũrĩa thoko-inĩ ya Kagio kũrĩa onjoria magĩkoretwo magĩkĩrwo nĩ thirikari ya kaunti na MCAs a mbunge ya kaunti ĩno ya Kenya magĩkorwo magĩgĩkinyia gũkĩra onjoria magĩkorwo magĩkĩingĩra thoko-inĩ kũringana na itua rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrekerio nĩ thirikari ya kaunti. No aya atano nĩ magĩkorwo magĩkĩrũgama na onjoria gũkorwo magĩkiuga atĩ onjoria matigĩrĩirwo gũkorwo atĩ magĩkĩhinyirio othe kũingĩra kũrĩa thoko-inĩ o nginyanagia thoko ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthondekwo na ĩgĩkorwo ĩgĩkĩaramio, na hau nĩho ndũgamano ĩno yagĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ magĩkĩonekana aya atano nĩo maragĩkorwo magĩkĩrũmĩrĩrwo mũno na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩherio kamĩtĩ-inĩ ici. No mwena-inĩ wao no magĩkoretwo magĩkiuga atĩ ũyũ nĩ ũteti ũraingĩrĩrio na magĩkiuga atĩ matigũgĩcoka na tha, na kĩrĩa magĩeteire kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ici na magĩkorwo atĩ magĩkĩrũgama gũgĩtetera Wanjikũ ũyũ wa kaunti ya Kirinyaga. No gũkĩringana na MCAs kana atongoria a mbunge ĩno ya kaunti ya Kenya magĩtongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ magĩkiugĩte kĩrĩa maragĩkorwo magĩgĩka nĩ gũgĩtigĩrĩra atĩ kamĩtĩ cia mbunge nĩ ciagĩkorwo igĩkĩheana ũtungata ũgĩkinyanĩire. Kwa ihinda rĩrĩ ndagĩka nini cigĩũkĩte, Njoroge wa Kĩmani tũgĩkorwo tũgĩgĩcoka gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge thĩiniĩ gũgĩkorwo tũgĩkĩmenya wa kerĩ gũgĩkorwo agĩkĩhamũrithio kamĩtĩ-inĩ ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa ndagĩkwĩra nĩwe MC ũkĩũĩkaine ta Daisy, nĩwe ũragĩkorwo agĩkĩingĩra kamĩtĩ-inĩ gũgĩkĩmenya hihi kana cira wake ũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio na njĩra ĩhana atĩa. Itu-inĩ rĩa rũcinĩ no tũgĩkiuge atĩ kũrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ya ũtungata wa mũingĩ nĩyo Public Service Administration Committee ĩrĩa mũnini wa mũikari gĩtĩ wayo agĩkoretwo arĩ Waziri Moses Mĩgwi. No tũgĩkiuge atĩ mũthenya wa rũciũ rũcinĩ akĩaga gũgĩkorwo agĩkĩhamũrithio itua rĩrĩa rĩgagĩkorwo rĩgĩkĩanĩrĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Michael Gĩcangi, kuona atĩ kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩanĩrĩra nĩ atĩ kamĩtĩ ĩno kana amemba othe nĩ mahĩtũkĩtie ta gĩkorwo agĩkĩhamũrithio kuma kũrĩ gĩturwa gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩire, no egũgĩtigwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno. Koguo Njoroge wa Kĩmani, riboti kana mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũme mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Kameme TV hihi maũndũ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ atĩa. No ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria atĩ nĩ harakĩonekana harĩ na wagagu na harĩ na ngucanio ĩrĩa tũngiuga nĩ gatagatĩ ka MCAs aya atano na MCAs aya a mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga. No kĩrĩa ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria nĩ atĩ nĩ harĩ ũnyiti mbaru kana ndũgamano ĩno ĩraumana na ũnyiti mbaru harĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, ũrĩa ũtaragĩkorwo ĩkĩnyita mbaru thirikari ya kaunti ya Kirinyaga agĩkora akĩrĩ haceke harĩ ũtongoria wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga. Koguo mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra tũgũthiĩ na mbere na gũikia maitho gũkũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga tũgĩkĩmenye aya atano megũgĩkorwo magĩgĩtetera na njĩra ĩhana atĩa, gũkĩmenyithia mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV ũrĩa maũndũ megũgĩkorwo magĩikara. Kũrĩ we Njoroge wa Kĩmani mwena wa studio. Thengio muno Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũharĩrĩria mangĩ makĩria marĩa megũkorwo makĩhanĩka kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria ũgarũrũku thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩyo. Mwĩroreri waigua maũndũ nĩ mambia kũgĩa ũgarũrũku kamĩtĩ-inĩ icio, gakĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ wĩra wakĩnyita thing'a mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa mũingĩ. Ndĩra twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya, amu nĩ ndĩracokereria ndĩna mangĩ maingĩ marĩa ngũharĩrĩirie andĩki aitũ marĩ o matũra-inĩ matiganĩte marĩ na riboti
40 iria ciothe ni ciakue mwiroreri. Twambe tuthumure. Kameme TV. Murimi wa iria Kenya hando ya Roma. Reu Unitas mena ndeto mwaki ya gukuria urimi waku. Merumite kini gutigirira ati ni wona umithio urimi-ini waku wa iria. Ni marakuhe roni wongerere ruru rwaku o hamwe na kugura irio na dawa cia mahiu. No marakuhotithia kurihira ciana school fees na makiria ni ati ni marakuhotithia kwira ng'ombe ciaku insurance. Ningi wakorwo wina roni kundu kungi, Unitas ni maguteithagiriria kururiha. Cera ruhonge ruothe rwa Unitas uhingure account umuthi ugacirithia urimi waku wa iria. Uhoro makiria hura 0709 253 000. Unitas, you and me. No menya thina ni umwe. Kandero no amenyerete baithikiri. Wona yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no acocere. Jogo ya gicagi ndikuaga tauni-ini. He. Akanda gwikirira maingi. Guku tuthima tunini tondu. Maya mai no mokuruga. Cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru. Kiri arajiga we. Uyu nake kira na thina niguo wina muingi. Niki urauga? Kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko. Mundu no megwa kiara ogwo. Kamutugo kau gakoragwo na andu othe. Hihi muturire wao ungicenjia na kugumira iroto hamwe na matanya mao riumirira ni ririku? Ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha. Aiya. We tatiga guthukura. We tiga itheru. We ndukahutie. Maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Kwiragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. #AfroMonday, #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ.
mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Umako niki bago ni gukoro kinyite guku thaa 4 kaendeaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa abucerana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kirio gucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice kawage cheza no no ageria we moru Orege mwirereri mwende ngakunyita ogeni tuthie na mbere na Ndurumeni Matuura-ini na imwe kwemwe tuthie ginya kaunti-ini ya Uasin Gishu na gikundi gia Transparency International unyitaniri-ini na MCAs kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet ni mathaganitie giikaro gia kwaririria ukia munene uri ogomeire aikari kaunti ino na giikaro giki giukite thutha wa gukorwo na utiganu munene gatagati ka andu aria mehotete na aria matehotete kuma kaunti-ini iyo undu uria gikundi kiugite ni ucangeire kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri. Duncan Wanga ni mwandiki witu na ari mwena ucio atutaririe ici makiria. Wanga gikorwo ni uranjigua no tutaririe hihi ndeto ino irathia atia kwa hinda riri. Ni wega muno de county no ya Uasin Gishu thaa ici no haha turi na MCA akuma Elgeyo Marakwet hamwe na alia a Transparency alia makihotete kuona kana ithenya riri ria andu alia athini kana matari na kanyamu muno na alia itonga rihota kurorwo atia niguo andu aya mahote kukorwo kana kuhana me hamwe niguo gutigakorwo mundu akiagite muno na uri utagite muno. Kwa hivyo tukialia na Misoi leo rogamelele Transparency, uweze kutuambia Mr. Misoi, leo mmekuja hapa kufanya nini, umekutana na akina nani na mbona umeamua kuweka mkutano kama huu? Jina langu ni Abraham Misoi, nafanya kazi na Transparency International Kenya kama manager wa mipango, na siku ya leo tumekuwa na nafasi muhimu sana ya kukutana na viongozi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, MCAs ama Members of County Assembly. Na lengo letu kuu ilikuwa kwamba tuangazie mambo ambayo yanayokuza wale watu wa chini sana wamama, vijana na wale wanaoishi na ulemavu, na tunaangazia mambo ya mali, wale ambao wako nayo na wale ambao hawana, ama kwa Kiingereza wale tunaita income and wealth inequalities. Tunaangazia hiyo, kuna ule utofauti kwamba kuna wale ambao wako na mali nyingi, kuna wale wana mali nyingi, lakini tunaangazia sana sera ambazo
sera na sheria ambazo zinaangazia yale mambo ama zinafanya watu wasiweze kuwa na ule usawa katika kupata haya mali. So kwa hivyo leo tumejumuika na wao viongozi ili tuone mipango kani kama serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet wako nayo kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaishi na ulemavu, wale watu vijana, wale wamama wanaofanya biashara wamesaidika kivipi katika kuangazia mambo ya ile utoaji ushuru, kulipa cess katika kaunti, na hiyo kulipa cess katika kaunti wanaweza vipi kupunguziwa ili wasiweze wasio wa chini sana, lakini pia wawe na nafasi ya kupata mali kama ule mtu mwingine ambaye ako nayo katika jamii. So kwa hivyo sisi kama Transparency International hatuangazii sana mambo ya sheria, lakini tunaangazia ile uwazi na uwajibikaji katika utunzi wa hizo sheria na pia utekelezaji wa hiyo sheria katika jamii ili kuhakikisha wale watu wa chini pia wamefaidika katika mipango zote za serikali ya kaunti sana wakati wanapofanya biashara. Bwana Misoi, nikikuuliza umeweza kupata asilimia ngapi ya watu ambao wako chini, kiwango cha chini cha maisha ukilinganisha na wale ambao wako na kiwango cha juu cha maisha? Ukiona zile knowledge materials ama researches ambazo zimefanywa katika jamii ama Kenya sana tunaambiwa the highest percentage ya jamii wako chini, wanaishi chini ya dola moja. Sasa kwa Kenya ni karibu dola moja inauzwa kwa shilingi 128 ya Kenya. So kwa hivyo wale watu ambao wanaishi chini ni highest percentage, kumaanisha ni more than 50% ama zaidi. So kwa hivyo ni kiwango kikubwa sana ya wale watu ambao bado wako chini ya dola kwa siku. Sawa, wanatumia chini ya shilingi 128 kwa siku katika jamii. So kwa hivyo acha yetu si sana hiyo, lakini tunataka kuona sheria zipi ambazo zimetungwa na county ama zimewekwa katika serikali yote ya jamii, ile national government na county government, na katika hizi sheria wameweka mipango ya wale watu ambao wajiwezi kivipi, vijana wakiwemo, wamama wakiwemo, sana katika kufanya biashara, ili wakati tunapoongea juu ya usawa katika kuwa na mali katika jamii, pia lazima tuangazie kuna katika hii usawa katika ya kuwa na mali katika jamii, zile sheria ama zile structures ambazo ziko zinasaidia vipi ule mtu wa chini ili aweze kuja juu, awe sawa na ule mtu ako nacho. Sijui hii umeweza kuangazia Elgeyo Marakwet peke yake ama mmeenda kaunti zingine nchini? Si Elgeyo Marakwet peke yake. Hii project ambayo tunasaidiwa na European Union Commission kupitia ofisi yetu kuu ambayo iko kule Germany ama tunaita secretariat, tunaangazia regional economic blocks na tumeweza kufanya researches kinaitwa comparative analysis kuhakikisha kwamba tujue katika regional block moja hadi nyingine. Kama hapa tuko North Rift Regional Economic Block, tumeenda Lake Region Economic Block, tumekuwa kwa Jumuiya ya Pwani. Hii comparative analysis tuliona kwamba yale incentives ambayo inapeanwa katika hii regional economic blocks ziko pipi katika kuangazia yale mambo ya inequalities, income and wealth inequalities, na tukakundua kwamba ziko underlying factors ama zile mambo ambayo yanachangia sana wale watu ambao wajiwezi katika jamii wasiweze kufikia wale watu ambao wako nayo. So kwa hivyo yetu ni uwazi, yetu ni uwajibikaji katika utekelezaji na utunzi wa hizi structures ambazo ziko katika regional economic blocks. Wako na mambo muhimu sana ya kusaidia ule mwananchi wa kawaida, lakini pia utekelezaji na uwazi na uwajibikaji katika utekelezaji hiyo lazima pia tuangazie kama shirika. Sawa, niko na naibu wa speaker hapa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tuweze kutuambia kuna mikakati yoyote ambayo imeweza kuwekwa kwa wale watu ambao wako katika kiwango cha chini ukilinganisha na wale ambao wako kiwango cha juu, ili wasiweze kufinyilia sana wale ambao hawana, especially wale wenye wanafanya biashara katika kaunti ya Elgeyo Marakwet? Asante sana. Mimi naitwa Paul Kipiatich. Mimi nawakilisha ward inaitwa Embobut, na pia mimi ni deputy speaker wa Elgeyo Marakwet County. Niko na bahati sana kuwa nilikuwa ile serikali ya assembly ya kwanza hii ya mwaka jana, na mwaka uliopita tulipitisha sheria ya kuangazia sana maneno ya vijana, wamama na wale watu ambao wanaishi na ulemavu. Na hiyo sheria ndio inaendelea sasa kutengenezwa, policies inatengenezwa because the act is there. Na naamini kwamba itakuja kusaidia mambo zote ambazo Tia International wanatueleza kwamba tukue nayo. Ya pili, katika hali ya uwazi ya Elgeyo Marakwet tuko na sheria kubwa sana ilifanyika kitambo, tulifanya 2013, inaitwa Equitable Development Act. Hii sheria inakawa pesa
kwa kila wadi, na hiyo pesa kwa kila wadi ikienda kwa ward, vijana wanakaa kando, wa mama wazee wanaweka mipango ya kutosha kwamba hizi ndio projects tunataka kufanya, na hii mwaka tunataka pesa kiwango fulani iende kwa vijana na hii iende kwa wamama. Pili, ikifika pale, tukienda pale kwa procurement, kuna ile 30% ya kazi ya inaenda kwa watu ambao ni special interest groups. Pia kwetu kwa procurement tumehakikisha kwamba county executive wa the implementers wamehakikisha kwamba kila mtu ambaye ako na kampani ya vijana, ya watu wenye ulemavu na vijana na wamama pia wanapata hiyo tenders ndio aweze kujimudu. That's now a way of preaching the cap so that wale watu ambao wako na kampuni kubwa kubwa wasiweze kunyanyasa wale wengine wadogo. Pia ile kitu tuko na changamoto kubwa katika Elgeyo Marakwet. Unajua Elgeyo Marakwet pia kuna changamoto hii ya maneno ya insecurity. Hiyo pia tukijaribu kutengeneza kidogo inatu affect, lakini tuko na imani kwamba tukiendelea kuangazia vizuri uwazi tunaendelea mbele kama county. Ya mwisho, labda unaweza kutuambia, kumesemekana watu watoke katika banditry prone area. Unaona kama itaweza kuharibu hiyo kiwango cha umaskini ama itaweza kuongeza? Wale watu wanaishi banditry area tayari wao ni maskini, kwa sababu hakuna ukora yenye wanakuanga na utajiri pale kwa banditry areas. Watoto hawaendi shule, wanaishi kwa msitu, au watoto pia wana transit, wanakuwa bandits. So I support kama 100% watoke pale ndio watoto waende shule. Kwa sababu maeneo ambayo wanaishi hakuna barabara, hakuna shule na hakuna hospitali. Kwa hivyo maeneo yenyewe si salama, hata kama si banditry sio salama, kwa sababu ni mahali tu wanalisha mifugo wakitekeleza uhalifu. Ni wega muno thini wa county no ya Uasin Gishu tukiariria horo wigie Elgeyo Marakwet kuria kuratwika ati kwina thina muingi muno ukirwo ati kwina thina wa bandit kana uici wa mahiu na uici utigaine na andu kuragwo. Uguo marakiuga ona kuria uguo thina ni muingi muno na andu athini ni ingi muno thini wa county icio, makiuga ati thirikari ni bataire ike kaundu niguo andu magithie thukuru na andu magithie na mbere kuonjorithia niguo makione mbeca gutigagikorwo na ithenya riu rinene ria andu aria mena thina na andu aria atongu. Die na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga gucokia studio. Ni Duncan Wanga. Thegio muno mundu gwitwo Wanga ni undu wa riboti iyo, na ni ikinya riega riu ria gutigirira ati andu aria thini ni magiteithika mahote kwirugamia miturire-ini. Tugitigana na icio ni ati ng'aragu nene iria ihiriirie miena ngurani ya bururi ni tigite andu makiria ma 300,000 matari na irio kaunti-ini ya Marsabit. Kaunti ino ni imwe ya iria igumeirwo muno ni ng'aragu, kuria ciana nini, atumia aria marongithia na andu aria akuru nio meheirwo makiria. Muthenya wa umuthi ngwataniro ya Child Welfare Society of Kenya ni marahe andu 6,000 irio, kuria mwandiki witu Paul Mwaniki ekinyitie, na reke riu tunyitanire nake niguo tutaririe hihi maundu maikarite atia na tucorere mbica ya kaunti ya Marsabit uria ihana kumana na riũa inene riria rirathie na mbere na gwakiriria. Thengio muno Njoroge wa Kimani, ndirakwamukira na njira igwete na otogwo auga umuthi twambite hema mwena wa kaunti ya Marsabit. Ni kaunti imwe ya iria ikoretwo igumeirwo muno ni ng'aragu, na otogwo urona thutha wakwa ni irio irarutwo marori-ini ikibangagirwo family iria cikoretwo icikinyitie thiini wa gicigo giki kia bunge ni gia Saku, kuria Child Welfare Society of Kenya megukorwo makihe family 6,000 irio thiini wa kaunti yothe ya Marsabit. Na tugukorwo tukinyitanira na ofitha wa kana uria umite thiini wa Child Welfare Society niwe Jane Mwangi akorwo agitutariria hihi. Jane, karibu guku ndi Kameme TV, na ukorwo agitutariria hihi niki kiratumire muone ati ni wega mukorwo mukiheana irio muno makiria mwena uyu wa kaunti ino ya Marsabit, tukimenya ati andu aya ni arĩithia a mahiũ na mahiũ mao ni makoretwo makuite na magakorwo magumirwo ni thina munene muno. Hihi tutaririe ni andu aigana mugukorwo mugikinyira ta Child Welfare Society of Kenya, na niki kiratumire mukorwo mugiuka guku thiini wa kaunti ino ya Marsabit? Thengio muno Mwaniki. O uguo Mwaniki uga njitagwo Jane Mwangi, ndutaga wira na gikundi gitagwo Child Welfare Society of Kenya. Na Child Welfare Society of Kenya ni tulikoragwo na programs nyingi muno tofauti no umuthi twi haha ni undu wa program imwe tukoragwo nayo bitagwo emergency response program, haria tukoragwo tugicugurikira all emergencies that arise in the country. Emergencies ira tucugurikagira ni ta drought na floods na fire. Riu umuthi twi haha ni undu wa drought, na Child Welfare ni tuli branch huko
na twarutira wera na officer witũ wa branch with the other local leaders for them to be able to identify for us the households that are really needy. And in this intervention, we are then one intervention turatarget gukinyira andu 6,000 kana mĩciĩ 6,000 na mĩciĩ ĩno 6,000 ĩna ciana makĩria ya 24,000. Child welfare ikoragwo hĩndĩ ciothe gĩcugurĩkĩra macirahi ma ciana tondũ aim ya child welfare nĩ kuona mwana nĩ ikara mũtũrĩre mwega, mũtũrĩre comfortable, ahota gũthiĩ cukuru nginya akinye o harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Thĩinĩ wa Marsabit County ũmũthĩ tũkĩte kũheana indo ngũrani, tũkĩte kũheana mbembe, tũkĩte tukaheana ndengũ, twĩna maguta ma kũruga, twĩna mũcere na twĩna mũtu wa ngima. Thengio mũno. Thengio mũno Njoroge, na tũgũkorwo tũkĩaria na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Mũmbunge, karibu sana mheshimiwa. Hihi akorwo agĩtũtarĩria hau mbere nĩ tũkwĩrĩtwo atĩ gũkũ kwĩna andũ makĩria ma 300,000 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, na tũgũkorwo tũkĩaria na mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Marsabit akorwo agĩtũtarĩria hihi ng'aragu ĩno ĩkoretwo ĩhutĩtie andũ ake na njĩra ihana atĩa. Mheshimiwa, karibu na utueleze labda hii hali ya anga katika kaunti ya Marsabit imekuwa vipi, na haswa ni nini mnaonelea kwamba inafaa kufanywa wakati huu ambao watu wengi wako na baraja? Tuanze kwa jina. Jitagwa Naomi wako gwitu ni Marsabit na mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa. Tuendelee tu na Kiswahili. Sawa sawa, tuacha tuendelee tu na Kiswahili. Hivi leo nimekuja Marsabit kwa sababu ya kugawanya chakula ambao tumeletewa na Child Welfare Society of Kenya, na ninataka kuwashukuru kabla sijaendelea sana kwa kukua na hiyo moyo wa kusaidia watu wa Marsabit, na hasa tuko county headquarters ambao ni Saku, lakini tunaelekea upande wa Moyale, tunaelekea upande wa North Orpia watapata chakula yao, na hata Lesamis tutapeana leo afternoon. Kwa hivyo ninataka kuwashukuru. Mambo ya njaa hapa kwetu imezidi sana. Watu wamepoteza wanyama, mbuzi, ng'ombe na ngamia yote imekufa, na saa hizi ni kurescue maisha ya watu, ndio tunajaribu kusalvage maisha ya wanadamu ili watu wasiendelee kukufa. Leo asubuhi kuna mama aliongea na akasema katika Manyata yao kuna watoto 2 hawakuenda shule kwa sababu walifaint asubuhi kwa sababu ya ukosefu wa chakula, na wengi hawawezi hata kwenda kwa shule kwa sababu hawana nguvu ya kutembea. Na mimi ninataka tu kuapili wakati wa kusaidia watu ambao wamelemewa, ambao wamewezwa sana na njaa ni wakati huu, kwa sababu mvua ilipotea na mvua hatujapata kama since 2020 hatujapata mvua, seasons 5 hivyo tumekosa. Na kwa hivyo hivi sasa ni kuokoa maisha ya wanadamu. Wamama wajawazito wanaumia, watoto wamama wenye wananyonyesha pia wanaumia, na wale watoto ambao wako under 5 wako malnourished na hawawezi hata kwenda shule. Zaidi wazee ambao wako above 65 wako na shida, na tena zaidi ya hiyo kuna wale ambao wako above 65 na tena ni wale ambao wanaishi na disability. Wengine ni walemavu, hawawezi wakatembea, hawawezi wakafanya kazi. Na leo wakipata hii chakula hawa watasaidika, kwa sababu tumechagua wale watu ambao hawana hata kitu ya kukula leo usiku. Shukrani kuu ni kwa Child Welfare Society kwa sababu leo jioni kuna familia ambao itakula chakula na wangelala njaa kama hawangekuja. Asanteni sana. Asante sana Njoroge. Ucio nĩ mheshimiwa mũmbunge wa kaunti ĩno ya Marsabit, niwe Amina wako, na otogwa akorwo agĩtarĩria nĩ atĩ irio cigũkorwo mũno igĩkinyĩra atumia arĩa marongithia ciana nini ona andũ arĩa akũrũ, na toguo rona nĩ irio cigũkorwo ci ũteithio mũnene kuona atĩ nĩ megũkorwo makĩheo o mũrigo ũgũkorwo ũkĩmaiga thĩinĩ wa mĩciĩ yao kahinda ka mweri ũmwe. Na kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit kũrĩa tũrarũmanĩrĩra mũno makĩria na ndeto ĩgiĩ ng'aragu, tũgũkorwo gũkũ nginya tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa Moyale. Rikana atĩ Moyale nĩyo ĩhakanĩte na bũrũri wa Ethiopia, nĩguo tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ng'aragu ikarĩte mũno makĩria irio ici cigĩkorwo igĩkinyĩra andũ. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit ngĩgũcokia kũrĩ studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.
Nĩ thengio mũno mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ riboti njega ya kuonania kũrĩ o andũ mararirikana arĩa marĩ na ng'aragu. No nawe hau ũrĩ mwĩroreri nĩ njũĩ ũkonaga thani extra nengereria ũrĩa mũriganĩtie ũreciria ndarĩ nĩ ũru mũndũ akĩnyamarĩka wĩnacio. Tũgĩtigana na icio, rũhonge rwa ũrĩmi na rũrĩa rwa ũrathi wa rĩera hamwe na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi marĩ na gĩikaro gĩa kũharĩrĩria riboti ya gũtara arĩmi ũrĩa mabatiĩ kũharĩrĩria mĩgũnda yao na mbegũ iria magĩrĩire gũkorwo makĩhanda. Mwandĩki witũ Dennis Fudi nĩ akinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtaũni-inĩ ya Embu, na nĩ wendere tũnyitanĩre nake atũtarĩrie nakuo maũndũ mahana atĩa. Fudi agĩkorwo nĩ ũranjigua, no tũtarĩrie hihi nginyanagia na rĩu nĩ maũndũ marĩkũ makinyanĩirio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nwega muno Njoroge niguo togorauga kabinari gaka nĩ thĩinĩ wa social hall ya kũndũ gwĩtagwo Rwĩkana gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Mbere Etherero, na rũhonge rwa ũrĩmi rwa kaunti ya Embu na ngwatanĩro na rũhonge rũrĩa rwa ũrathi wa rĩera na vamwe na gwatĩte nĩ matiganĩte no marathi na mbere na kũthondeka ripoti. Kabinari gaka vuva nyomba ĩno igũkunda nyomba ĩno ivuva yakwa niguo kana ripoti ya vamwe ya gũtara arĩmi ya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩroria mũno kana mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩoca no ũndũ wa kwĩvarĩria na mbura ĩno yũkĩte ya mweri wa gatatu na mweri wa gatano. Na koguo no kumbĩtĩkĩria ngũrengeranĩria na maabitha marĩa meyava rũhonge rwa ũrĩmi ya thirikari ya kaunti ya Embu nĩguo matũthathaũrĩre na njĩra ndikĩru nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩarĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ naomba ukaribie na uangalie kamera. Labda aswali ni mambo gani ambayo mnazungumzia hivi leo na kwa nini kongamano hili? Kwa majina kwanza ni Stephen Musyoka, County Director of Livestock Production. Leo tutakuwa tunajadiliana maneno ya anga, na hii ni kitu watu tunafanya mara mbili kwa mwaka. Kuna moja tunajiita ya mwezi wa 3, wa 4 na wa 5 ambao tunakuja tunajadiliana vile hali ya anga itakuwa, na tunakuanga nyingine ya mwezi wa 10, 11 na 12. Na hii ya mwezi wa 3, wa 4 wa 5 ndio tunajadiliana nayo. Bado huwa tunaita watu wengi, washirika wengi ambao wanakuja na maoni tofauti, alafu tunapata report kutoka kwa Meteorological Department. Hiyo report tunajadiliana, kisha ndio tunatoa advisories. Hizo advisories tunapeleka kwa wakulima wa mifugo na wakulima wa mimea. Ndio wakati wa kununua, kama ni mbegu wanunue vizuri, wakati wa kupanda kama ni kupanda mapema pande mapema. Na labda kwa hiyo miaka ambayo mmekuwa mkifanya haya kongamano, umeona kama iko na faida yote kwa wakulima? Imekuwa na faida sana kwa sababu tukijadiliana tunafikisha kwa wakulima na wakulima wanafuata hiyo, na hata siku hizi wameanza kuona hii mpangilio ni mpangilio mzuri, na huwa anasema tuendelee kufanya hivyo na hivyo. Na labda niingie tuko ndani kidogo, iwapo ripoti yenyewe ikitoka na mkulima kose kuifuatilia kwa undani kama vile ambavyo mtawaelekeza, madhara yake ni yapi? Mkulima akataka kufuatilia hiyo maneno kwa undani vile tumesema, yeye apati kama ni kupanda, akipanda mbegu baya atapata, na kama ni mbegu ya mifugo akipanda ya nyasi mbaya hatasaidika. Kwa hivyo huwa tunasema wafanye hivyo, huwa tunasema wafuate vile tunasema. Okay. Asante sana. Usini ya bidhaa wa rũhonge rwa ũrĩmi rwa thirikari ya kaunti ya Embu, na no atiga gũtarĩria atĩ ripoti ĩno mathondeka ikorwo igĩtetheria arĩmi makĩria kũmenya mbegũ iria mabatiĩ gũkorwo makĩhanda na rĩngĩ nginya gĩkĩro kĩa mbura kũringana na gĩkĩro kĩa mbura gĩkorwo gĩkĩonekana. Na mbuge nĩ wega mũno ngiuga thĩinĩ wa kana kaunti ya Embu nĩ ĩvutĩtwo na gĩkĩro kĩnene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kabindari gaka, na nĩ nguga nĩ wĩtĩkio wakwa mabitha marĩa meyava kĩgomano gĩkĩ ũmũthĩ nĩ makorwo magĩkana ripoti nginya gũtarĩria arĩmi mũvandĩre wa irio kĩririkanagwa nĩ wega andũ makorwo makĩvanda irio na njĩra ĩrĩa gũtigĩrĩra manjĩ marĩa manini me mũthituri nĩ makũvota gũkũria irio icio, na makĩria mũguo kwĩ arĩa mararĩma kana kwĩ arĩa marĩithagia mabiũ nĩ magũtarĩrwo nĩ nyaki ĩrĩkũ mabatiĩ gũkorwo makĩvanda, ikĩririkanagwo na mavanda nyaki ta cia brachiaria, kariandra, nyaki iria ivotaga gũkũra na nginya gũtena nginya mbura ya kũigana, na nĩguo nginya ng'ombe ciao kana mabiũ mao mabatiĩ gũkorwo makĩgĩa nutrients iria irabatara nĩguo ng'ombe icio kana mabiũ mao mabatiĩ gũkũra na kũvecana
tuge okorwo tamaria riara kwikana okorwo ni migunda ya arimi ni magutarwa ringi ni mabati goro makivanda na thumu na kadhalika na kugo tondu kuge komano kirathi na mbere na ngivata gutarira na ukinyaniru kiria makoro makiaririria tondu nginya kabinda rigaka abitha uria urugamirite maundu ma riera ndabazenete report yake na kugo matingivota kwaria ni uria Breno Viana rati kuringana na uria kurendekana mwevete kunyinyibirire na kugo ni kunyibirira kwina mitaratarira gukoro magitara arimi iria mabati goro magiosa niguo mavote kuvanda irio na ivote kugezana masiro kuma kaunti ya Embu na sokia mwaro kuvenjoroge. Thegio muno Budi ni undu wa riboti iyo na ni wega tondu mbura hakuhi kuringa niguo nake murimi akimenya niki angihanda na niki kingikurana na ihenya na niki hirio arigithie ricokererie kingihota gwitiria riua. Tugitigana na icio ni ati aikari a kaunti ya Kajiado ni maheanite murugamo wao wigie mirurungano iria etanyitwo gukorwo gitafanio ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na arumiriri ake. Kiumia kihituku niguo Mheshimiwa Raila Odinga anireire tariki 20 mweri uyu ati niguo mirurungano eno igakorwo ikiambiriria etanyitwo guthingiriria thirikari ya President William Ruto kuguithia garama ya muturire odumwe na gutafania mogaruruku matiganite ari hamwe na kubwo gwa kamiti njeru ya ithurano na mihaka IEBC. Mwandiki witu Christian Musa auma kuria mwena wa Kitengera na tuhaririria riboti ino. Thegio muno nidakwamukira na njira njega biũ na imwe kwa imwe njaranirie na aikari a Kitengela makiruta tu maoni mao megie kinara wa Azimio Raila Odinga amesema kwamba tarehe 20 wa Kenya wajitokeze kushinikiza serikali dhidi ya kupunguza gharama ya maisha. Je, wewe kama mkaazi na Mkenya unahisi vipi kuhusu tarehe hii 20 ya maandamano? Tazama mbele, unazungumza na runinga ya Kameme. Mimi nasema anza kwa jina lako? Kwa majina ni Cyrus Mongare. Mimi nasema maandamano tunayangojea sana. Hata hiyo siku ingekuwa leo. Na raundi maandamano tutayafanya kwa amani, kusinikiza serikali iwajibike. Sababu tunaona maisha ikiendelea hivi itakuwa ngumu. Hata kama kuna kiangazi sio ile ya kuwekelea eti sasa ndio maana uchumi umeharibika. Kwa kweli uchumi umeharibika. Tueleze wewe kama yule mtu anafanya biashara ndogo ndogo ama ile kazi yako ya bodaboda. Vipi matokeo ya ile serikali ilisema kwamba maisha yatakuwa bottom up? Kulingana na vile serikali ilikuwa inatuahidi, naona ni tofauti kabisa. Sababu walikuwa wanatuambia maisha ni bottom up. Tulikuwa tunafikiri sisi uchumi wetu ndio itaboreshwa, itoke mahali iko ikuwe mahali pasuri. Lakini kumbe ilikuwa ni gharama inaenda kupanda. Ni gharama ilikuwa inatoka chini ikienda juu. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kwa kusema ukweli, hata kupeleka unga kwa nyumba siku hizi ni ngumu. Unapata watoto wanalala njaa. Na ndio maana tunasikia hii serikali wengine wanasema watasukiza kitu kama gasi. Ukisukiza kitu kama gasi, wale watu wanakufa huko Turkana, hata wengine hawachui gasi, hawatumii gasi. Utawasukisia hiyo gasi ndio waende kukura. Ile kitu ambayo inafaa kushuka bei ni bei ya vyakula, si bei ya vitu ambazo hazisaidii wananchi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Asante, nizungumze tu na mwingine atupe maoni yako. Dada, wewe unaona hii maandamano ya tarehe 20 itakuwa na matunda? Angalia mbele. Anza kwa jina lako. Naitwa Becky. Becky nani? Becky Ipule. Naona hii maandamano wakifanya, sioni kama maybe itakuwa na matumaini. Ila kenye mimi naomba president asikie sauti. Yaani aone vijana vile tunahangaika manze na kuna njaa, uchumi manze ni mbaya. Kama tu anaweza shukishe bei ya unga. Unajua manze sisi ni watu wasima, tumekosa kula sima, hatuna pesa. Asante, nizungumze na mwingine tu atuambie maoni yako tu, tueleze kaka, tueleze pengine wewe tarehe 20 unaona kama watu wanaweza tumia nafasi hiyo wahalifu kuharibu mali ya wenyeji? Venye tunasikia. Anza kwa jina lako, utuambie unaona tu kutakuwa na uharibifu wa mali, pengine wale wahalifu watatumia nafasi hii vibaya siku ya maandamano? Mimi sioni juu venye nasikia viongozi wetu wakisema ya kwamba kutakuwa na maandamano ya amani.
hakutakuwa na mambo mengine. Kama kuna watu watatumia hiyo fursa, basi kabiliane na sheria. Juu Kenya tuko na sheria. Lakini Kenya tunajua maandamano ya siku hiyo ni ya amani. Juu tumefinywa sana. Hatukuelewa hii bottom up. Kumbe ilikuwa, unajua Mshala Mudavadi alikuwa ameanza kueleza watu juu ya bottom up. Lakini alinyakuliwa akasema bwana nyamaza. Juu alikuwa na demonstrate vizuri. Akitumia chupa ya kwamba bottom ndio hii. Ukifanya hivi kuna kitu tabaki. Kweli ndio tumeona sasa. Hakuna kitu juu inanyakua kitu chini ya mwananchi ya kawaida. Kila kitu tunatoza ushuru kila mahali. Asante kaka, tumalizie tu kwa kutuambia maoni yako. Pengine swala ambalo amelizungumzia kinara wa ODM pia ni swala la kamati ya IEBC ama wale watakuwa wanasimamia IEBC, kwamba hana imani ya jinsi watakavyoteuliwa. Je, wewe una imani? Angalia mbele. Asante sana kwa uteuzi wa IEBC. Kitu ya kwanza, hizi pande zote mbili zingehusishwa kwa sababu ndio wale watu waridhike na yale maamuzi ambayo yanaleta uridhiano na umoja katika taifa letu. Ni vizuri wangehusishwa pamoja katika kuchagua hiyo kamati na kila kitu iendelee, ndio tusije tukashuhudia yale tuliyoyaona 2017. Thegio muno Christine Musa. Tugithie na mbere tuhingure kaunti-ini ya Nyeri, na ni ati thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuga kwina unyihu wa mbembe thi yothe, aikaria kaunti ya Nyeri ni maugite mari na hahu ya kwambatira kwa garama kana gwa thogora wa mutu. Mwandiki witu wa Hua Ngugi ni araraniria na aikaria kaunti ya Nyeri akienda kumenya mawoni mao megemaine na ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua. Wa Tigwa mwaro ni waku. Nĩ ngatho na muthenya wa umuthi thutha wa mĩario ya munini wa mutongoria wa bũrũri muthenya wa ira na nyũmba cia mohoro kuga atĩ gũtirĩ na mbembe cia kũigana bũrũri-inĩ, na ica ikuhĩ kwaya gũkorwo kũrĩ kana ng'aragu ĩgũmĩire ĩkũrĩire mũingĩ wa bũrũri ũyũ maitho. Ndĩ gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu wa mbembe na ndĩrenda kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ũrĩa nĩ mwene gĩthĩi gĩkĩ atwĩre hihi thĩna wa mbembe ũkinyĩte ha, na ica ikuhĩ rĩngĩ tũrorete ũkorwo thogora wa mũtu ũkĩongerereka nĩ wagi wa mbembe. Chairman, nĩ wega mũno wa mbere njokie ngatho nĩ ũndũ wa press, nĩ ũndũ wa gwĩciria kũ-highlight maũndũ marĩa marathumbũra mwananchi wa kawaida. Ti kaingĩ mwananchi wa kawaida agwetaga thĩna wake, na nĩ wega tondũ niĩ ngoragwo ngĩaria on behalf ya mwananchi wa kawaida, tondũ nani ndĩ mwananchi wa kawaida. Gũkũ nĩ gĩthĩi kĩa Bradgate Food Industries. Gũkũ tũthĩaga mũtu wĩtagwo Mrembo, ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Furaha, tũgathĩa mũtu wa ngano, tũgathĩa mũtu wa ngima. Gũkũ nĩkuo industry kũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kieni, Nyeri County. Na mbere njuge atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mbembe, tondũ mbembe nĩ ciagĩte. Nĩ muona tirera iria cirũgamĩte gũkũ, tirera icio cirũgamĩte gũkũ cirehete mbembe kuma kũndũ gwĩtagwo Rira nĩ kuma Uganda, iria ingĩ tũragĩra Tanzania, iria ingĩ tũrathiĩ gwetherera mbembe nini. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ mbembe gũkinya kũgĩa goro, ĩkagĩa goro tondũ Kenya gũtirĩ na mbembe. Na tũrenda andũ aitũ magĩe na mũtu, no kũgũithia mũtu na kũrehe bei ya mũtu yũkaga nĩ ũndũ wa bei ya mbembe. Bei ya mũtu yũkaga nĩ ũndũ wa cost ya maguta na thitima. Koguo rĩrĩa thitima yongererwo, mwananchi nĩ atige kũrora mũtu peke yake. Thitima ndĩraiguire nĩ mongerera. Thitima yongererwo ũkamenya mũtu nĩ wambatĩra. Rĩrĩa betũrũ yongererwo nĩ ũndũ wa ndithũrũ ya kũruta wĩra, ũkamenya mũtu nĩ wongererwo. Rĩrĩa mbembe yagĩa goro ũkamenya mũtu nĩ wagĩa goro. Nĩ tũroria thirikari, nĩ tũronire Deputy President Rigathi Gachagua, tondũ nĩ tũmwendete akĩaria ũhoro wa mũtu na akĩra andũ arĩa me Rift Valley marute mbembe. Nĩ tũramũria na gĩtĩo thirikari yũke gatagatĩ-inĩ, tondũ rĩu nĩ hetwo kũ import meri igĩrĩ. No kũ import meri igĩrĩ at the moment ona thĩ cia nja gũtirĩ na mbembe. Ona wathiĩ kũria mbembe rĩ, ũranegotiate na thirikari, na we ũrĩ individual na ũranegotiate na thirikari. Tũroria thirikari ya Kenya yambe tige maũndũ marĩa mangĩra ũhoro wa housing na kĩrĩa kĩngĩ.
yambe ithie irehe mbembe irehe cereal board ando miras majie kugura mbembe kuma cereal board handu ha gutwira turehe mbembe tugathie ku negotiate na thirikari handu ha ku negotiate na farmers. Thirikari niyo yagire ku negotiate na thirikari, not farmer kana mira akoima Kenya agathie ku negotiate na thirikari ya Zimbabwe ya US ya kuria kungi. Ni turageria kurehe mbembe no mbembe icio nayo dora ni igete goro muno mbembe ikaga dora ikagia goro muno at this time is going almost to 140. Ile urona riu ona bei iongererete ya mbembe ikongereka more than 50% uria yakoragwo. Ni turoria andu aria mekuria Rift Valley, andu aria mekuria Western, aria me Narok, aria mekuria kungi mena mbembe mamenye riria maigite mbembe nyumba ni brother na sister ciake cirathina tondu riria nake iga mbembe anarezi atware githii agathithie onake aguthie kugura mutu ucio na bei iyo. Turamoria atiriri murahitha mbembe niki muigaga mbembe nyumba ciikage atia na warimire nigetha iteithie andu a Ngai. Uyu ti kurora uhoro wa mbeca tu ati mukaigaga mbembe nyumba andu magathie na mbere magithinaga makihutaga Kenya. Ucio ni mwandiki witu wa Ngugi undu umwe na muonjoria kuma kaunti-ini ya Nyeri Thuo Mathenge makimurika ndeto igie unyihu wa mbembe thiini wa thi ona ningi kwambatira kwa garama ya muturire na makiria agakima gukorwo gatekuhutika. Na hau niho tugwikirira gaturumo Ndurumeni Matuura-ini muthenya wa umuthi no mwiroreri mwende ndagika itari kura ni gukorwo ngicokereria niguo tuhungure nawe thiini wa mohoro gitau. Njitagwo Njoroge wa Kimani gia na wiroreri mwega.